Good. Thank you. Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa ndereti na nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ mũgeni witũ nĩ mheshimiwa senator wa kaunti ya Murang'a, Irũngũ wa Kang'ata, na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Irũngũ wa Kang'ata, ũngĩthiĩ kũrĩa bunge yao ya Senate, no mũndũ mũnene kuo nĩwe mũnini wa kũhiũria mũcharicha. Woka thĩinĩ wa maũndũ ma siasa, nĩwe senator wa Murang'a. Mbere ĩyo arĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Kĩharũ, na harĩ andũ ngwenda ũteithie a Kĩharũ mangorete. Nao arĩ kanjũra kũndũ gũkũ, na rĩu nĩwe senator na no wakiri na nĩ kijana mũheci ũkĩrĩ mwega. Tikoro na Nĩguo, nĩguo. Asante. Hena atumia meho a kuma Kĩharũ. Nĩ ngwenda ũmateithie, nĩ ngũkũhe namba ciao. Mũteithanie nao tondũ nĩ indo ciao maratunywo cirĩ gũkũ Nairobi. Na marokĩte gũkũ mũthenya wa ira, maranjĩra wa Kang'ethe nĩ twaigua wanĩrĩra hĩndĩ ya ngogoyo atĩ mũkorwo na mheshimiwa senator wa witũ. Na tondũ nĩ wakiri, he kaũndũ tũngĩenda tũteithie nako. Happy New Year. Tikoro na hanini. Tũrĩ o kuo. Tũgũtetera acio. O ta ũrĩa tũtagetagĩra andũ angĩ a Murang'a. Nĩ ũkuona East African Brewery ĩrenda kũhotomia biacara ya mũndũ wa Murang'a. Andũ aya metagwo Kĩroche maumĩte Gatanga kũrĩa mwena wa Gatũra. No mũhaka tũtetere andũ ta acio. Nĩguo, nĩguo. Koguo o ta ũrĩa tũtetagĩra ahũri angĩ biacara, andũ a Murang'a arĩa monjorithĩtie nja wa Murang'a na kũngĩ, noguo na atumia acio tũkũmatetera. Nĩguo, nĩguo. Ngai Good, atũhotithia. Good. Nĩ hega, nĩ hega. Rĩu rĩ, nĩ muoneka ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ mwĩna mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ. Mũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, mheshimiwa Kang'ata? Ya, nĩ tũratwarĩte mũndũ ũgwĩtwo Kanini. Nĩ my friend. Kanini twamenyanirie na before nduĩkĩte senator, nĩwe twagĩtwara nake mbunge. Na arakĩnjĩra nĩ arenda ndĩmũcerere kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Na kumanĩte nĩ gũkorwo atĩ kũratuĩka andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa reserve cia reri meherio, na ũndũ ũcio wekĩka ũguo ti kĩhoto, tondũ atumia acio nĩ andũ mena ciana, mena athuri macapotaga, na thĩna ũcio wĩ kũndũ kũingĩ to Nyĩrĩ. Nĩ tuwonete nginya gwitũ Mũrang'a harĩa Bombo, andũ makerwo mehere, atumia acio mendagia hau. Na niĩ ngwenda kwĩra atumia a Bombo Mũrang'a, please, inyuĩ mũtikwamba kuma. Andũ a harĩa Kaharatĩ kwĩragwo atĩ mwehere hau, aca. Nĩ gwatuĩka atĩ hena reri ĩrathondekwo, nĩ wega reri ĩthondekwo, no ona ndĩrĩ ĩranĩrĩrwo, gũtiiguĩte tender yayo, na katiba yugĩte thikũ ici ũngĩeheria mũndũ harĩa arutaga wĩra, muonie handũ hangĩ harĩa gũthiĩ. Harĩa gũthiĩ. Matirĩ maronio. No ngakena tondũ mheshimiwa Kanini ndĩronire nĩ akĩte kĩndũ gĩtagwo thoko ĩ hakuhĩ mũno na hau ũguo marĩ, na nĩ wega mangĩkĩehera mathiĩ hau, nĩ Haya, kĩhoto. Rĩu rĩ, na nĩ wega kũnyitanĩra mũrĩ ta atongoria, no gũkũ kwanyu nĩ mũkĩrĩ na ikundi nyingĩ, na ndaigua senator wa Kiambu mũrũnaguo Kĩmani wa Matangi akĩnegena nĩ ikundi icio na kuuga andũ mambe marute wĩra. Rĩrĩa ndakuona hau ndeyũria atĩrĩrĩ, hihi mheshimiwa Kang'ata rĩ, angĩkorwo e mwena ũrĩkũ? Tondũ gũtuĩkaga Wambũgũ mheshimiwa wa Nyĩrĩ na Kanini mheshimiwa wa kũrĩa Kieni nĩ akiereweke, nawe ũkoneka hihi ta ũrĩ tangatanga, kana rĩu nĩ ũraumire tangatanga, rĩu wĩkiereweke. Cokia kĩu na ũtwĩre ũrona atĩ ũhoro wa ikundi ici na mahinda-inĩ maya tũrĩ. Niĩ ndirĩ ndakorwo ikundi cia kũgayania andũ aitũ, ndigwĩciria nĩ kĩhoto. Niĩ ndirĩ ndenda gũthiĩ kũruma mũndũ, ndigwĩciria ũranaigua ngĩruma any politician. Na niĩ nĩ ndĩ arata thĩinĩ wa andũ othe arĩa mareka ũteti thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Central. Kwa mũhuano, mũndũ ũgwĩtwo Alice wa kũrĩa Kandara, kana ona mũndũ ũgwĩtwo Ndindi. Ndindi arĩ chairman wakwa wa CDF, nĩ my friend at a personal level. Wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũkona andũ ta Kanini nĩ my personal friends. Koguo niĩ ũndũ ũcio wa kũgayũkania andũ aitũ kwa ti kĩhoto. No niĩ nĩ supportaga Uhuru Kenyatta tondũ wa rĩrĩ, niĩ nyendaga arĩkie wĩra wake ũrĩa athurĩirwo as a president. Nĩguo, nĩguo. Tondũ ona wĩ president kana wĩ mũtongoria, ũndũ ũrĩa wendaga kũhe gĩtĩo makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo loyalty, andũ arĩa marakũigua. Tarĩu kwa mũhuano, members of parliament makoragwo na andũ arĩa mandĩkĩte thĩinĩ wa obici ciao cia CDF, na andũ acio ũndũ ũmwe maroragwo mũno nĩ members of parliament nĩ loyalty. Ti mũndũ ũrarora maũndũ mangĩ nja kana gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ, ararora kũ ensure MP ũcio nĩ aruta wĩra wake. So in the same manner, ona niĩ ndĩ ta politician thĩinĩ wa Central, na nyende ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire tũthure Uhuru wa Kenyatta kĩhinge, na ndikanenda egwatie atĩ tũtiamũnyitĩrĩire. Tũtiamũheire support. Koguo niĩ supportaga Uhuru Kenyatta arĩkie his mandate as a president na arute wĩra. Angĩkorwo ũguo nĩguo woria harĩa ndĩ, niĩ supportaga that cause. However, ũndũ itangĩka nĩ Tũkururĩre. kũruma mũndũ. However. Ĩyo point nĩ crucial, tondũ rĩmwe nĩ nyonaga andũ angĩ makĩanjia kũruma other leaders, kwanjia gwĩtana mĩrura, kwanjia gwĩka iũndũ ite njega. Ũguo niĩ hakwa ndingĩ support atĩ nĩgetha nyonanie atĩ ndĩ loyal to a certain cause. No ngwĩciria as leaders no mũhaka to maintain kĩndũ gĩtagwo civility, gĩtĩo thĩinĩ wa ũteti. Nĩ ũkuona bũrũri ũyũ tũcokete ũdictator? Nĩ ũkuona ta tũrathwo na gĩthũri? Tondũ kwĩna atongoria amwe marauga ũguo, na amwe nginya maumĩte kwanyu Mũrang'a, atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte police state. Nĩ tũrathwo na gĩthũri rĩu? Aca, ndigwĩciria. Gũtirĩ na democracy. Ngwĩciria democracy ĩho. Ta rĩu ũngĩrora, andũ nĩ mahotaga kwĩyaria, makauga ũrĩa makwenda, na makaheo ihoto iria ciagĩrĩire. Niĩ hakwa na meciria makwa, ndigwĩciria nĩ tũkinyĩte level ya gũtuĩka a police state. Na by the way, neke ngwĩre, tũngĩkinya atĩ nĩ tũrakinya level ta ĩyo, ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa mbere kugĩrĩria, tondũ onokorwo he mũndũ nyendete atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, he kĩndũ nyendete makĩria, kĩndũ gĩtagwo democracy, wĩyathi ũrĩa warũĩrĩirwo nĩ my friend ũgwĩtwo Charles Rubia, ũrĩa twĩrĩga kũhurũkia mũthenya ũngĩ, na nĩ wa gwitũ Mũrang'a, mwena wa Kandara, ũrĩa warũĩrĩirwo nĩ Matiba makiona thĩna mũnene mũno, na andũ acio nĩ matwehereire. Koguo rĩ, ona ngĩsupportaga whoever person ndĩra support, he values kana iũndũ ci igũrũ iria niĩ hakwa nyitaga mbaru, kĩndũ gĩtagwo democracy. Nĩguo wonekanaga wĩ mũndũ mwĩnyihia na wĩ mũndũ mwega mũno wa gũka hĩndĩ ĩrĩa kwaria, hĩndĩ ĩrĩa kuoneka rĩera rĩa ũteti rĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ũhotaga kũhoreria andũ. Mheshimiwa Kang'ata, kondi ndakwĩra ũguo, ũngĩtara atĩa Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Alice Wahome, Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũrataguo, na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, na nĩ ngũriganĩirwo Mheshimiwa ũyũ wa ndĩririe mũthenya ũngĩ, Kimani wa Bahati? Wa mbere ngũmera, of course, nĩ ihoto ciao gũ-support ũrĩa marenda gũ-support. Ĩyo nĩyo ĩtagwo democracy, na no mũhaka tũ appreciate ũguo. However, ngwĩhoya o mĩena o yothe matikarume mũndũ, matikahuane ta kĩndũ gĩtagwo obithi ya president ĩragĩrwo gĩtĩo, ĩbata ĩheo respect. Neke ona magĩsupportaga mwena ũrĩa wothe magũsupport, maensure nĩ manyitĩrĩra ihoto cia kila mũndũ, tondũ tũtingĩenda bũrũri ũyũ tũkinye handũ nĩtwanjia kũrumana, na nĩkĩ Central Province gwitũ kũgĩe thayũ na kũgĩe kĩhoto. Good. Nyendaga kũ balance mĩena yothe. Ũngĩtara atĩa a Mheshimiwa Maina wa Kamanda, a Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, Mheshimiwa Duati wa kũrĩa Gatanga, Mheshimiwa Mwaniki wa kũrĩa kwanyu gũgwĩtwo Kĩgumo, na Mheshimiwa Wambũgũ wa kũrĩa Nyĩrĩ, arĩa marera Deputy President William Ruto uma thirikari-inĩ, ndũratĩa president, ndũrathĩkĩra president wa bũrũri? Onao ngũmera mena kĩndũ gĩtagwo democratic right ya kuga ũguo marauga. Nĩkĩo twarũĩire multi-party, mũndũ akeyaria. But on the other hand, maensure ciugo ciao nĩ maracibarĩrĩra, maensure makĩaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Tũtingĩenda gũcoka handũ hatehega ũrĩa Kamaro aigire atĩ atongoria nĩ inyuĩ kĩ? Itugĩ. Nĩ inyuĩ itugĩ. Naguo mũingĩ nĩ njoho. Naguo twake mũingĩ nĩ njoho. Nyũmba twake nyũmba njega ĩtagwo Kenya. Ĩtagwo Kenya. Nĩ ũrahũra BBI? Aca, ndĩramenyita mbaru mũno mũno mũno. Ũrakĩrĩ ngathĩti-inĩ ira, Mheshimiwa Kang'ata. Aca, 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 andũ acio matinahota kũ understand. Na nĩkĩo rĩmwe njĩraga journalist makanjũria kĩũria through SMS nĩgetha hote gũgũcokeria ina mana ũkũnyita ũrĩa ndakwĩra. Niĩ ndĩra support BBI. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda kũ explain why ndĩramĩ support BBI. Ndĩra support BBI nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga one, niĩ ngoretwo na mswada wa kuga kaunti citũ itiratwarithio wega. Kaunti citũ ciothe cina mathĩna mũno nĩ ũndũ wa kũ discriminate kĩndũ gĩtagwo ward. Kona gavana kũndũ atathurirwo ndekaga anything, ndaheaga andũ maĩ, ndekaga, ndathondekaga tũbara, ndatũmaga itinga, Ũndũ ũcio ndathondekaga wĩkagwo Murang'a? thibitarĩ. Kaunti ciothe Kenya ĩno. Kerĩ, nĩgetha MCA asapoti gavana wathani-inĩ wake, akerwo rĩu we gwaku rĩ Gũtigwĩkwo maendeleo waga kũni support, ona ndirĩkaga ũndũ. Haiya. Rĩu kĩhonia kĩu ngĩũka na watho ũyũ twĩtaga County Ward Development Bill. Ngĩtindĩka, ngĩtindĩka, kĩhĩtũka Senate. Rĩu yathiĩ the National Assembly, tondũ katiba yugĩte watho wothe wauma Senate no mũhaka ũthiĩ National Assembly. Ndaũtwara kũu rĩ, ũkĩrũgamĩra kũu, ndũrĩ wa ndũrĩ warĩrĩrio. Ngai nĩ mwega, BBI ngwĩciria ĩkĩona rĩciria rĩakwa nĩ rĩega, ĩkĩnyita rĩciria rĩu, ĩkĩrĩikia thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo BBI Riboti ĩno. Riboti-inĩ ĩyo na ĩgĩsupport rĩciria rĩu. Na tiyo ya mũico. Nĩwanyita? Koguo rĩ, BBI ĩngĩthiĩ through rĩ, wona kaidea gakwa nĩ kahĩtũka, bũrũri ndwathiĩ na mbere. Atĩ rĩu mũndũ wĩ, kwa mũhuano, Murang'a, Murang'a Township Ward, kana mũndũ wĩ Kariara Gatanga, kana mũndũ wĩ Kĩnyona mwena wa Kĩgumo, kana mũndũ wĩ Kambiti Maragwa, nĩ arĩmenyaga mbeca ciake in every mwaka cia county nĩ ici. Koguo BBI no mũhaka ndĩmĩ support nĩgetha meciria marĩa ndarĩ namo thaa ici makĩhote kũhĩtũka. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Ehe, wa kerĩ. Wa kerĩ, gĩtũmi gĩa support BBI, bũrũri ũyũ witũ, tũcokagia Ngai ngatho atĩ Mũgĩkũyũ nĩ anathurwo maita maingĩ gĩtĩ gĩa president, no nĩ bũrũri wa kabira nyingĩ mũno, na no mũhaka twĩ ta andũ arĩa tũkoragwo gũkũ Central tũmenye na twende bũrũri ũcio wĩikare andũ me hamwe mendanĩte, ndũkanagayũkane. Na ũhoro ũcio wa kugaga atĩ andũ arĩa manyita bũrũri nĩ kabira ta igĩrĩ tu, ũcio no ũtũme bũrũri ũtuĩke unstable going forward na andũ manjie gũitana thakame. Koguo idea ya BBI ya ku expand executive nĩgetha ti to guarantee peace, niĩ meciria makwa ngona is a very good Peace. idea. Peace, peace, tambe rũgamĩre hau. Thayũ, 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 thayũ nĩ kĩndũ kĩega. Thayũ wa bũrũri, nĩ nyonaga ceceni ĩngĩ ĩgĩtuonia ũhoro wa Syria, Iraq, Yemen, kũndũ gũtũraga mbara. No Kenya rĩ, tũtirwaga hĩndĩ ĩngĩ tiga hĩndĩ ya gĩthurano, na tũtirwaga tũtathuranĩte, tũrwaga moimĩrĩra manĩrĩrwo, na gũtuĩkaga nĩ tondũ mũhotwo ndetĩkĩraga. Mũhotwo angĩtĩkĩra nĩ ahotwo, tũtingĩrũa. Well, ũngĩtua kũrora He bata history ũrĩkũ ya twanenehie thirikari na tũrabatara tu kiugo kĩmwe, mũndũ ũrĩa wahotwo kuga "I accept" and we move on. Ĩyo nĩ point njega, no ũngĩtua ũrore itũmi iria citũmaga ehocie atĩ ndanetĩkĩra rĩ, ũngĩtua kũrora nĩ argument ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũgũtũra upinzani, which is a point, tondũ democracy ũngĩtua kũmĩrora history yayo, nĩgetha ĩtuĩke consolidated, ũ consolidate democracy nĩ rĩrĩ kuga rĩu democracy nĩ yagimara, no mwaka gũkoragwo na Democracy nĩ kĩ? Ĩ andũ kũgĩa na thirikari ya gwĩthurĩra na gũikio nja arĩa aingĩ arĩa aingĩ versus arĩa anini. No rĩu aya anini mangĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũtũra nja. Nita, iura gĩkĩaga Matigĩciarane maingĩhe. Tũgũtũra nja, mangĩgĩa na notion ĩyo, ĩ magĩe na notion atĩrĩrĩ, ĩ, ithuĩ bũrũri ũyũ rĩ, anga ti witũ. Tũgũtũra atĩrĩrĩ. Mheshimiwa, ta rĩu tũngĩthiĩ kũrũgama handũ nawe rĩ, haha hena kura 10 tũretha niĩ nawe, ũgĩe kura 6, ngĩe kura 4, githĩ ndwanjinda? Hau nĩ kĩhoto, no rĩu mũnyaka nĩ rĩrĩ, ke ngwĩre example. Ta rĩu andũ magĩthurana itĩ ici cingĩ mekaga wega mũno. Gũtirĩ mũtongoria ũninaga mĩaka ta 10 kana 5, nĩma? Igua mũndũ nĩ araikio nja, ũngĩ nĩ aingĩrire, nĩma? Ĩyo nĩyo ĩtagwo democracy. Ũguo nĩguo cama wa democracy, atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra hau ta kagogo. Ĩyo nĩ key mũno. Na rĩu arĩa mangĩtũra mone, okay, bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ wang'ania na ng'ania, nĩ wang'ania na nĩ kabira fulani, ĩyo nĩ dangerous. Ndanona mabũrũri mana thũkana nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ- Ke ngũhe example. Ti ũndũ Na wa nĩ mũndũ nyingĩ. kwaga gwĩtĩkĩra. No nĩ ũkũrora rĩrĩ, ũrarora nĩkĩ kĩramũ push. Tondũ ta rĩu rĩ, na ti ũkabira No ndĩ no naguo. No he point ũrauga njega mũno na nĩ ngũ support. No mũhaka tũ insist, nĩkĩo twa support Uhuru wa Kenyatta. Mũndũ ũrarega gwĩtĩkĩra rĩ, nĩ arahĩtia. Aya, ta rũgamo Hau nĩ hanini point. Tutuĩke mathabu na ti ũkabira ndĩ naguo, mũndekere okorwo nĩ ngũrehe ũkabira. No ũngĩrora rĩ, andũ arĩa maikaraga gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, moe ũmete Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, andũ acio kura ciao nĩ ikũgũthwo mirioni 6 na kĩndũ. Koguo marabatara mirioni ingĩ 2, 3 makorwo nĩo mareka Me atĩa? mbere. Me mbere. Nĩ mahĩtia makoragwo ha? Hatirĩ mahĩtia. Ona 2022 to kũrũgame mũndũ ũngĩ na ingĩre. Hatirĩ mahĩtia, noguo nĩ kĩhoto. But on the other hand rĩ, no mwaka ũ ensure ona arĩa mena kũrĩa nja, nwanyita, ona arĩa mena kũrĩa nja, nĩkĩo nao maigue atĩrĩrĩ, Me haha thĩinĩ na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo to expand executive, kĩo ũraigua BBI ĩgĩpropose idea ĩyo na Uhuru wa Kenyatta akĩyagia ũguo. Na by the way, tũtirarora Kenya tu, korwo nĩ Kenya thĩna ũyũ ũkoragwo kuo haithiru na tũkiuge nĩ Nĩ wa gwitũ. Nĩ wa gwitũ. Na Nĩ rĩu rĩ, thĩna wĩ kũndũ kũingĩ. Ĩĩ, ona ingĩgũtarĩra ona mabũrũri ma macio meragwo mathiĩte na mbere, ta bũrũri wa Northern Ireland rĩ, wĩ thĩinĩ wa UK rĩ, kaĩ rũĩtwo mĩaka igana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Tondũ rĩu rĩ, arĩa meĩtaga Catholics monaga nĩ maikĩtio nja nĩ arĩa meĩtaga Anglican thĩinĩ wa Northern Ireland. Wathi Spain thaa ici andũ marauga meheranĩrwo, arĩa meĩtaga Catalonia mauge matienda gũkorwo part Marenda ya wĩyathi Spain. wao. Wathi kũndũ gwĩtagwo Eastern Europe, kũndũ gwĩtagwo Ukraine, arĩa maragia Kĩracia marauga matirenda andũ acio angĩ. Marenda makũrie No, Kĩracia. niĩ ndĩ harĩa Rĩu rĩ, ũngĩtua ũrore is a trend atĩ hĩndĩ ciothe andũ mangĩhuana ta matuĩka excluded, as a kabira, no nyita ti mũndũ as a kabira, rĩrĩa andũ maraikia kura gĩkabira, tũngĩkana kinya tũtige gũikagia kura gĩkabira, tũkorwo tũraikia on issues. Atĩ kwa mũhuano arĩmi maikagĩria kĩama gĩkĩ, kwa mũhuano andũ arĩa marutaga wĩra wa gũtwarithia ngari maikagĩria kĩama gĩkĩ. Ũteti witũ ũngĩkana kinya level ĩyo, na nĩguo wagĩrĩire Tũgakorwo twĩ ũkinye, mbere mũno. tũgakorwo twĩ Haya, mbere. thank No as of now tũtirĩ tũrakinya Haya, thaa. Thengio. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo BBI rĩ, BBI yaciarwo nĩ handshake. Na rĩu ndona gũkĩrwo atĩ rĩu ona president na deputy matiraiguana na handshake yokĩte gũthũkia kĩama kĩanyu kĩa Jubilee. Nĩguo? Ndigwĩciria, niĩ na meciria makwa ndigwĩciria. Atĩ Jubilee ndegũtigia handshake ndegũtigia Jubilee. Niĩ ndigwĩciria, niĩ meciria makwa ngeira twagĩrĩire handshake ya embrace nĩ kila mũndũ, tondũ tũrenda bũrũri ũyũ witũ ũkorwo wĩ ũmwe na nĩ bũrũri wa gũcokanĩrĩria kila mũndũ, ti bũrũri wa gũkorwo atĩ tũtirĩ ũndũ ũmwe. Niĩ meciria makwa ngona he bata andũ othe makorwo me hamwe na tũkorwo tũcokanĩrĩire. Ũcio nĩguo meciria makwa niĩ ngĩona. Tũtiagĩrĩire kũ ensure atĩ kwĩ mũndũ ũraigua nĩ aikio nja, he mũndũ ũraigua nĩ ateanĩrio. Ũguo ti kĩhoto. Haya, ta cokeri kĩarie wa wanega geithie kana thengio nĩgetha tũhũmũke mheshimiwa. Mũmbunge wa kwanyu ũgwĩtwo Alice Wahome na ambunge angĩ ũguo aingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ BBI nĩ special purpose, purpose vehicle ya gũtwara andũ amwe State House kana andũ matuĩke kĩndũ kĩngĩ. Reke tuge nĩ president marera atĩ atuĩke prime minister. Ũngiuga atĩa, ũrona atĩa? Wa mbere ingiuga ũhoro wĩgiĩ kana president nĩ egũtuĩka prime minister, tweterere president we mwenyewe arie ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ very sensitive, ndikwenda twĩkĩre ciugo thĩinĩ wa kanua gake. Niĩ macio nĩmo meciria makwa. Nĩguo he mũndũ nĩ ngwendaga ngathĩti ya Nation, ngathĩti ya Nation page 17. Tafadhali, ngathĩti ya Daily Nation ya ũmũthĩ, karatathi namba 17, tũgĩthiĩ break. Daily Nation page 17, tondũ he ciũria nyingĩ mũno cioka haha kũhĩtũkĩra 22488. Tuoniei Daily Nation page 17 nĩgetha mwĩroreri kana eroreri a maroria ciũria ici mũhote gũtarĩrio wega nĩ mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, kũringana na ũrĩa mwakĩona mumĩkĩre ũrĩa tũgwĩkĩrĩte tũkĩmuramura magathĩti, tũkĩmuramura ngathĩti kwĩ andũ matũhũraga mbica, koguo ũngĩhĩtia ũrehe ĩngĩ page ĩyo nĩ ũgũkorwo ũndeheire pressure, koguo ĩkorwo nĩ ĩrĩa tũmuramurire, tondũ Nation rĩmwe nĩ marutaga copy igĩrĩ. Nĩ ĩno mbica ĩno ũngĩmĩrora wega, mwĩroreri, ĩrĩa harĩa ĩrĩa ĩna andũ atatũ, ũyũ ũmwe nĩ wa Kandara, ĩrĩa ĩna andũ atatũ harĩa hena kanini kega, hena mheshimiwa Ngũnjiri, na ũrĩa wĩ gatagatĩ nĩ mheshimiwa Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa Mũrang'a, oete guoko kũmwe na igũrũ ta mũthamaki akiuga atĩa? No niĩ ndĩreraga andũ, wa mbere nĩ wega tũtetere atumia acio, wa kerĩ tũ support President Uhuru Kenyatta na tũgĩe thayũ, no nga insist, na ũguo nĩ ngũ insist, andũ matikarumane. Haya, rũgama hau. Rĩu andũ arĩa marandũmĩra SMS maranjĩra, Kamau, kũringana na ũrĩa mwatuonia mbica ĩyo ĩ Nation, mheshimiwa Kang'ata nĩ wa kieleweke. Well, niĩ ngugaga ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũcemanio ingĩtwo nĩ mũrata wakwa ĩnĩ njage gũthiĩ. Ĩyo nĩ point ngũ insist, tondũ niĩ njũĩ ũtongoria nĩ gũthikĩrĩria. No handũ hothe president wa Kenyatta arasupportwo, no mũhaka ngorwo hau ndingiuma, tondũ niĩ one at a very personal level, president ya maũndũ ekĩire andũ a Murang'a, ngacokia ngatho marĩa thiĩte ngamũ request, aka request nĩ other elected leaders ageka, na no mũhaka tũmũ support. Ĩyo nĩ point, no mũhaka ndĩmũ Niĩ ndĩrona andũ tofauti. No ũndũ Tambe ũtiga nini, ndĩrona andũ tofauti, we wĩ studio na we wĩ harĩa mũingĩ-inĩ. Nĩkĩ? Ũguo ũraria wĩ studio noguo ũroneka harĩa wĩkĩte ũũ, harĩa ũhana ta ũrauga CC tume. No. Na woka haha ũkoneka wĩ mũndũ mũhoreru mũno. No ngwĩciria gũtirĩ mũndũ niĩ ndĩrarumire ona ndaria. The point is, ndigwĩciria Nĩguo. ndaneka atĩ ũteti wa kwenda kũ incite mũndũ. Aya, thank you. He ũndũ wa kerĩ ũkwendaga kuga? No, but the only point nĩ ndĩra insist ona arĩa mara support Uhuru wa Kenyatta, neke maicio mareka ũteti ũte wa kũrumana kana wa kwarĩria andũ ũru. Ona arĩa mara support Ruto, onao matikarĩme mũndũ, matikarĩrie mũndũ ũru, tondũ niĩ njũĩ ũteti ũheagwo gĩtĩo nĩ mĩario ĩrĩa ũraria na rĩrĩa andũ mangĩona ũndũ ũreka ũteti wa ngucanio, andũ nĩ magũgũthikĩrĩria. Aya, thank you. So ĩyo nĩ key mũno, nĩ ndĩra Nĩguo. insist. Thank you, mheshimiwa. Reke tũhũmũke, ona twacokereria nĩ ngũraciũria iria mũratũma studio kũhĩtũkĩra 22488. Twĩna mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, senator wa kũrĩa Murang'a, na uga atĩrĩrĩ, arĩa mwĩ mwena wa Ruto mwĩke guo na itĩo mũtekũruma arĩa angĩ, arĩa mwĩ mwena ũrĩa ũngĩ na inyuĩ mwĩke guo na itĩo mũtekũruma arĩa angĩ, na arĩa tũtarĩ mwena ũrĩa tũrĩ amemerekia tũkoria ciũria nditũ na tũgaciũria tũtarĩ na kwenderera, ti ta gũkũ kumagwo.